Hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo gĩkĩhinge na ciana igacoka mĩciĩ-inĩ, nĩrĩo rĩkoragwo rĩrĩ ihinda rĩrĩa iritũ rĩa ũreri harĩ mũciari gũtekũmakania mwana nĩ wa gĩkĩro kĩrĩkũ. Ũũ nĩ tondũ rĩrĩ nĩrĩo ciana nyingĩ ciĩkuruhanagia na mĩtugo ĩtagĩrĩire. Kũringana na Muthoni wa Karanja ũrĩa nĩ mũciari wa ciana 7, nĩ aratarĩria mogarũrũku marĩa makoretwo kuo thutha wa ciana kũhinga mathukuru ta kuongerereka kwa mbeca cia mahũthĩro amu ona mĩrĩre nĩ ĩcenjetie. Ciana ciũĩ rũcinĩ ciokĩra inyue na irie kĩndũ gĩa kũrĩa, ranji yakinya irie ranji, sapa yakinya irie. Koguo nĩ mũrekora nginya rĩngĩ nĩ mũrathiĩ gũkomba nĩguo mũkĩonere ciana mũtu. No Ngai no mwega tondũ tũtigĩthĩnĩte ũguo. Muthoni nĩ ongereire kuga ũreri nĩ ũritũhĩte mũno makĩria ihinda-inĩ rĩa kambĩini cia kĩũteti. Mawĩra magĩthũka tondũ noho wĩra ũronekire tarĩ oho ũrathũkĩire wa Nakumatt. Rĩu andũ aingĩ nĩ mararĩra to niĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno, ta rĩu gũkũ tũrĩ andũ aingĩ mũno. Rĩu maũndũ magakorwo me maritũ mũno gwĩ ciana. Rĩu ta rĩu nĩwona ciana ciakwa ciothe ndĩmarĩhagĩra thukuru, ndiagĩte kũrĩha 100,000. Korwo ũhoro ũyũ nĩ ũthire wa gĩthurano rĩ, na mũtongoria witũ wa Picwe rĩ, twambĩrĩrie ona mabiacara tondũ nĩ ũrarigwo na nĩ biacara ĩrĩkũ ũkũruta. Handũ-inĩ hake mũthuriwe Paul Karanja nĩaugĩte mũrigo nĩ ũritũhĩte amu kumana na kuongerereka kwa ngarama ya mĩtũrĩre nĩ arahinyĩrĩrĩka kuona no nginyagia ekĩrĩre kĩo wĩra-inĩ wake nĩguo one ũboco wa kũigana wa o mũthenya. Budget ĩrĩa ndĩrekaga hau thutha-inĩ rĩu ningĩ nĩyongererekete tondũ ndĩrekaga budget ya 500 rĩu anginyĩtie nginya 800 gwĩka budget oro ya mũthenya o ya mũthenya o ya mũthenya ciana kũrĩa. Koguo twĩna challenge nene mũno tũrĩ aciari. No kũringana na Paul Wanjohi ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru cia Sharp county-inĩ ya Nairobi na mũikarĩri gĩtĩ wa thukuru cia APBET, ihinda-inĩ rĩrĩ no rĩkorwo rĩtarĩ rĩa mĩnoga na rĩtuĩke rĩa gwaka mwana na kũmũthomithia maũndũ megiĩ mĩtũrĩre marĩa matakoragwo mũtaratara-inĩ wa gĩthomo. Ta mwana wa primary kana mwana wa secondary akorwo mũciari arĩ sector-inĩ ya ũrĩmi, mwana ũcio nĩ abatiĩ kwanjia kuonio ũrĩmi ũthiaga na mbere atĩa o tũrĩa twarutagwo tũrĩ anini. Akorwo mũciari arutaga wĩra wa kware kana mining, reke mwana ũcio onio ũrĩa gũthiaga na mbere o kahora o kahora, ndakarutithio wĩra mũritũ no arutithio kũringana na umri wake. Na okorwo hihi nĩ ta mwana wa university, mwana ũcio nĩ abatiĩ kuonio maũndũ makonainie na maũndũ marĩa arathomera. Wanjohi nĩ ongereire kuga atĩ thukuru kũhingwo gwa kahinda karaya gũkoragwo arĩ igũtha inene kũrĩ arutwo amu kaingĩ nĩ mariganagĩrwo nĩ kĩrĩa mathomete marĩ thukuru, na rĩrĩa gĩthomo kĩahingũrwo makamba gũte kahinda karaya makĩririkania nĩguo hakiri ciao icokanĩrĩrie mathomo-inĩ. Rĩu Muthoni nĩ orĩtie thirikari ĩke mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo thutha wa kũninwo kwa mathomo ma njoherera nĩguo ciana cionage ũndũ wa gwĩka handũ ha gũtindaga mũrũrũ. Korwo nĩ twĩkĩrĩrwo tarĩ tuition handũ ciana igathiaga onokorwo nĩ kuma rũcinĩ nginya thaa 7 rĩ, igathoma onokorwo nĩ wiki 2 rĩ, hau ti horu. Hihi ũtari wa Wanjohi kũrĩ aciari na ciana ciao nĩ ũrĩkũ? Ndũkanekererie mwana waku atuĩke atĩ mwarimũ nowe mũmũtari wake, mũhunjia nowe mũmũtari wake. Aca, we mũciari reke mũkorwo mwĩna mwana waku no mũteithie harĩa hangĩhotekeka. Kwĩragwo mũgĩ nĩ mũtare, nĩkĩo mũndũ ta Paul erutĩire kwĩra aciari merute njĩra ya gũikarania na ciana ciao makĩria rĩrĩa mahinga cukuru kwa ihinda inene. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV mũciĩ-inĩ wa Nairobi, njĩtagwo Njeri wa Kamau.